Ah, nikurejeshe, anasema nitakurejeshea kĩrĩa gĩothe kĩarĩirwo nĩ ngigĩ na memenyi. Kilichokuliwa na nzige. I'm telling you. Nitakurejeshea. Atakurejeshea, lakini si ile ambayo nayo ulikula. Hapana. Hapana, sio hiyo. God does not operate like that. Yeah, he gives you something and you squander and then you think that Au atakurejeshea. kũrĩha kĩndũ na kĩngĩ. Ĩ, ona mwana ũrĩa warĩ wa mũthuri ũrĩa aciarĩte ciana igĩrĩ rĩ, ũrĩa wetagwo the prodigal son, arĩkia gwĩtia igai rĩake rĩ, ndũĩ Bibilia nĩ kuaga wega ũrĩa cimemenderire indo icio. Ndĩrũkuona? Na ikeno na raha na gwĩtungumania na mvinyo na hawa watu, vitu ambazo hazitakaishi katika isha katika hii dunia. Agĩtungumania, agĩcoka rĩu kuma hau agĩkĩandĩkwo wĩra wa ngũrwe. Ndambĩrĩirie kũina atati atanirejeshea. Aca. Aca. Akirire akiuga rĩu watumishi wake baba wanakula Na na kusaza. Githĩ ndũkuona? Yes. Mararĩa na magatigia, na niĩ rĩu ndĩrarĩa na ngũrwe. Rĩu ũrĩa ngwĩka atĩa? Ngũcoka mũciĩ kwĩ baba. Ndaturirie maru akĩra Mwathani rĩu atĩ rĩu ũka rĩu. Unirejeshe. Aca. Kĩndũ na kĩngĩ. Nĩoĩ ũrĩa arĩte indo ciake. Ara indo tatindanagĩra rĩu. Ĩ, ũgacoka rĩu harĩa baranginyo, tondũ Ngai we mwene rĩ, nĩoĩ ti ngigĩ ciĩkĩte atĩa, Cirĩte. Nĩoĩ ti memenyi ciĩkĩte atĩa, Ciarĩire. Nĩoĩ ti gũtunywo tunyĩtwo. Nĩ aramenya wega biũ, akamenya we out of your own will hatirĩ ũndũ ta nganja ciarĩ ike Ikeno. Ikeno. Ĩ, atĩ we harĩa rĩrĩa wagĩire na tũnyamũ tũtũ, nĩ ũgũkĩona. Yes, watũrĩire tau tau. Na macoti ma njaga maica. Na njaga icio ingĩ nĩrũkuona. Watukanirie ciothe. Watukanirie ciothe, nĩrũkuona. Gũtirĩ kĩndũ tacampũraga. No rĩu hau ndũngĩgĩcoka ũtuĩke atĩ wacokerera Ngai ũmwĩrage atĩ nikurejeshe. Nirejeshe. Nirejeshe au, gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Aca. Aca. Rĩu hau no ũcokire mbara nginyo. Oh, you start afresh. You start afresh. Tondũ rĩngĩ na rĩngĩ nĩ tũnengeragwo kĩndũ kĩrĩa twaguo gũkorwo tũkĩramata. Na nĩndakwĩria ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, mũtumi wa cati ũcio wĩkĩrĩte rĩ, kũrĩa ũtumĩire ndoĩ nĩwe ũgekĩra. Nĩguo. Githĩ tiguo? Yes. Ndoĩ nĩwe ũgeka atĩa. Ngekĩra. Na nĩkĩo we wagũrire. Na ngĩneana mbeca, ngĩnengerwo Ũkĩneana mũcati. mbeca, ũkĩnengerwo mũcati. Wĩkĩra ũkwe Ngwenda. Ũkwenda naguo. No nĩ kũrĩ indo iria Ngai atũigĩire ithuĩ, na nĩ amenyaga kĩkĩ nganengera kata. Na kuma o kĩambĩrĩria Ngai nĩ amenyire o ũmbi-inĩ wa thĩ, na akĩmenya gĩkĩ nganengera kata, tondũ nĩwe mũtumi wa nguo, na ndarĩ kĩndũ etagĩrĩra atĩ mũcenjanie mbia nakĩo nĩgetha akũnengere. Aca. Tia ũtinda ũkĩhenio tũmũcenjanie mbeca na Ngai nĩgetha akũne. Nĩgetha ũneo kĩrathimo kĩrĩa tũraretereire. Atĩrĩrĩ, tareke ngũrie. Tondũ rĩu ũkĩrĩ na ciana rĩ, no to twende ũgĩtwĩre wanengerire Ngai mbeca cigana nĩgetha akũhe ciana. Githĩ tiguo? Yes. No akũnengerete o maramate, agakũnengera indo ingĩ nyingĩ mũno ũramate nĩgetha ituĩke ũteithio na kĩguni kũrĩ we, ona rĩngĩ bamĩrĩ yanyu na andũ angĩ. You are getting it? Yes. Na andũ angĩ arĩa mangĩtuĩka nĩ mekũgunĩka nĩ ũndũ wa kĩu Ngai ĩkĩte atĩa? Akũnengerete. When you squander that, when you squander that, nĩ kuga atĩ hena andũ angĩ waima opportunity ya gũkorwo magĩteithĩka na kĩu Ngai egũkũnengerete. Tondũ ndakwĩria ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, na nĩ ngũgũcokerera haha, na ĩno ĩkoragwo ĩ philosophy yakwa, gũtirĩ kĩndũ Ngai agakũnengera ũramate gĩgakorwo gĩ gĩa gũkũguna we wĩ wika. Aca. Gũtirĩ. Nothing atĩ Ngai akũhe ũguo atĩ gĩkoragwo tu nowe tu gĩteithagia, we wĩ wika peke yako. Kiumĩte kwĩ Ngai. Kiumĩte kwĩ Ngai. God does not operate like that. He does not operate like that. Ndakwĩrire atĩrĩrĩ, ta rĩu ona ũngĩthiĩ gwaku, ona rĩrĩa njĩrĩgĩte gũcera, nĩ ndarĩirwo nĩ rwagĩ. Menyaga wega tiwe warehete rwagĩ rũu. No nĩ njũĩ gĩreke menye atĩ atĩrĩrĩ, kata nĩ agaka haha, na rwagĩ rũrũ rwakwa nĩ rũkagunĩka nĩ ũndũ wa Caimo gũka. Rũgateithĩka. Nĩ rũgateithĩka. Rũmũnyonye. You are getting it? Yes. Wathiĩ gwaku ũkora kwĩna ndigwĩciria kwĩna nyenje. Nyenje ici gũtirĩ, ndirĩ ndaigua mũndũ agĩkwĩra atĩ ĩhĩ nyuma na hau ĩ. Kwa mũndũ ũgwĩtwo Chef Gathemba ĩ, ngũgĩrĩte nyenje yake ya njamba, tondũ ĩrĩa ndĩ nayo nĩ ya gĩkĩĩ gwakwa, ndirĩ ndaigua. Aca. Ĩĩ. Ndirĩ ndaigua. Aca. Ĩĩ tiguo? Ĩĩ. No nyamũ icio cikoraga gwaku. Ĩĩ. You are getting it? Ĩĩ. Kwĩna andũ me kũu gwaku mararuta mawĩra Ĩĩ. marĩhagwo na makagunĩka Yes. nĩ ũndũ wa kĩu Ngai ekire atĩa? Akũhete. What if you squandered? What if you squandered? Yes. Wĩna mũtumia na wĩna ciana. Ĩĩ. What if you squandered? Yes. Wanyita? Ĩĩ. Ũngĩkorwo umĩte andũ aingĩ mũno opportunity ya gũkorwo makĩgunĩka Na kĩrathimo kĩu kĩa na Ngai. kĩu Ngai akũnengerete. Ĩĩ. Na ũndũ ũrĩa ũkoragwo wĩ mwega na Ngai na ũrĩa Ngai style yake ĩrutaga wĩra nĩ atĩrĩrĩ, keima moko-inĩ maku rĩ, Ĩĩ. tondũ nĩ keima tondũ we ndũgũkĩbataire, ti atĩ ndũgũkĩbataire, Aca. nĩ atĩ ndũnamenya kĩrĩa ũkoguo gwĩka nakĩo rĩ, Ĩĩ. what happens? It's Yes. given to somebody else. Ĩĩ. And somebody else nake agakĩhũthĩra na akaramata. Ĩĩ. Nĩ ndũkuona? Yes. Rĩu ndũngĩkira atĩ ũrĩe indo ciaku coka uge atĩ nĩtakũrejecea. Wage mwathani Ngai njokeria. Njokeria nĩ njũĩ mwathani noyo ona icio nowe wahete ona nĩ njũĩ no kũheo ingĩ ta icio no rĩu rita rĩrĩ rĩgũkorwo ndĩ mokĩabu. Ngũkorwo ndĩ mokĩabu. Macio nĩ mahoya ma itharia. Nĩcio ihoyaga ũguo. Ndigũitanga. Mahoya ma itharia mwathani Ngai ndigacoka hau rĩngĩ. Ĩĩ. Ũngĩndeithia. Ĩĩ. Rĩu mwathani ndiramenya ũrĩa- wathigina hanini ũgeciria wĩnaguo. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Mwathani Ngai ngĩgathimwo nyoneke ndirĩ naguo. Ma ndauga tu ndaturia maru haha. Ndaturia maru haha. Mahoya ma itharia macio. Aya.